Nĩ kũrĩ andũ merirwo matingĩaka manyũmba kwao, nĩ kũrĩ andũ merirwo matingĩtwarithia ngari kwao, tondũ hihi matirĩ athomu, tondũ hihi matirĩ na relatives kana uncle na auntie athomu. O ta ũrĩa maandĩko maratũra thĩinĩ wa Atumo 4:13 atĩ na wathuria kĩama makĩgega mũno mona ũmĩrĩru wa Petro na Johana, ningĩ mamenya atĩ matiarĩ andũ, ningĩ mamenya atĩ marĩ andũ oro ũguo na matiarĩ athomu, makĩmenya atĩ nĩ matũranĩtie na Jesũ. Ndahoya Ngai gũkinyie kũrĩa wendaga gũkinya, andũ makuona makamenya we na Jesũ mwĩndugu. Ngai akũhe kiugo andũ matangĩciria no akũhe. Ngai gũkinyie level yo andũ matangĩciria no agũkinyie. Ngai athiĩ kũhingũrĩria mĩrango yaku yothe nĩgetha andũ makuona makamenyaga we wĩna Jesũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Atumo 4:13 na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ tutuagwo athingu nĩ ũndũ wa wega wake na agai agũkagaĩrwo muoyo ũrĩa ũtagathira kũringana na ũrĩa tũtũire twĩrĩgĩrĩire. Atĩ ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũthambio tũthambĩtio, kũririkanwo tũririkanĩtwo, gũciarwo rĩngĩ tũciarĩtwo, rĩngĩ kwerũhio twerũhĩtio, kũrathimwo tũrathimĩtwo na makĩria gũkorwo tũkĩhonokio rũcinĩ rwega nĩ ũndũ wa wega wake. Koguo we nĩ ũgaĩte wega wake mũthenya wa ũmũthĩ, akĩririkana arĩa angĩ akĩmatua matigari mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtugi wa Ngai ũrotuĩka wa gũtwarana nawe, wendani wake kana wendo wake ũrotuĩka igai rĩaku rũcinĩ rwega. Ngai arokũririkana na ritho rĩrĩ rĩa tha rĩrĩ rĩtuaga aingĩ athingu na wega wake. Thank you so much. Rĩu thaa 11